twathi na mbere na kumwira asanti sana na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiambu tũrĩa tũkũmwĩrĩte CC Karungo wa Thang'wa egũkũ. Karibu sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Geithia eroreri a Kimoni. Asante. Kamera yako nĩ ĩrĩkũ? Magaithie. Gukuona wego kuona gaka ti kamwe. Okay, ndĩrona nĩ nyingĩ. Kamũre kau atatoci. Gũkũ nĩ nyingĩ. Rĩgwo. Ngakena mũno na ngagaithia mwĩroreri wa Inoro TV njĩtagwo Karungo wa Thang'wa. Na twagĩũka studio ici cia Inoro nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrunga cia Kiambu nĩgetha ũngĩkorwo wĩna kĩũria tũgũtarĩrie cararũkũ hatarĩ kũhithĩrĩra. Koguo nĩ ndakena nĩ gũkinya ona gũtuĩka ndacererwo kidogo no ngĩikaraga gĩcagi ndimenyerete mũno ũhoro wa taũni. No ndakena gũkinya no aregire gũthama gĩcagi. Nĩ njikaraga gĩcagi. No ndoti wodi yakwa. No njikaraga gĩcagi. To njiguaga ũndũ ũmwe MC ekaga. Ambaga gathama. Nĩ kũrokerwo nĩ andũ. No gũthiĩ ũguo kaingĩ no niĩ ona rĩrĩa ndarĩ MCA andũ a gwitũ mathurire moe ndikaraga kũu tondũ kĩrĩa mendaga ti mũciĩ wakwa ta kĩrĩa ndĩnakĩo gĩa kũmateithia na kũmakũra kuma kwĩ he njamba mũrata wakwa Njenga yathurwo rĩ mũtumia nĩ arakarire mũno tondũ nĩ kwarokaga o cai rĩu mũthenya ũmwe mũtumia nĩ arugire ibũ 30 cia ndubia gũthiaga ũguo akĩra mũrũme niĩ tini ndathurirwo nĩwe gũthiĩ harĩa mũngetho weka wabici na wandĩke kairĩtu arugage ũcio nĩ mũtumia mũũgĩ ti mũtumia mũũgĩ ũcio mũtumia mũũgĩ tondũ ũtongoria ona mũtumia ũcio na ciana ciake marenda gũtongorio kana andũ aya mathurire mũndũ ũyũ nĩgetha amatongorie koguo thiĩ ũkarutĩre andũ wĩra tondũ wakĩmarehe mũciĩ mwatũraga gũkũ mũciĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkona ona he mũmbunge wathurĩtwo kũrĩa Lari mũmbunge ũcio ikaraga gwake no rĩrĩa gwakinyire handũ ainũkaga thaa 3 cia ũtukũ akaima 4 in the morning tondũ we andũ mena expectation nyingĩ na ndũrahota kũhingia rĩu ũkona handũ mere sasa nĩ mekuoya maandamano rĩ ũgakĩagĩkana nĩ gũthiaga ũguo rũgamĩrwo hau hanini ahũri biacara thoko-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩteta mũno na kĩrĩa kĩratũma ahũri biacara ya matete nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ na cioro cia kũigana thĩinĩ wa mwena ũcio. Ahũri aya a biacara mathiĩte na mbere na kuga atĩ atumia marathiĩ na mbere na kuoneka makĩhũthĩka cioro cia arũme tondũ cioro ciao itirĩ na maĩ. Nĩ mathiĩte na mbere na kũria ũtheru wa thoko ĩyo ũkorwo ũkĩrorwo mũno na mũno makĩria mathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo matawa thĩinĩ wa thoko ĩyo. Gĩtũmi marauga o hwainĩ rĩrĩa nduma yaingĩra nĩ marakorwo makĩhinga thoko tene tondũ gũtirĩ na ũtheri wa kũigana na maĩ rĩ mahingũrĩrwo matũkũra nginya nduka-inĩ tondũ hatirĩ na mũberethi no kĩoro kĩmwe rĩ kĩbati kweherio gĩkĩ kĩaha tondũ nĩ kĩnungaga mũno na nĩ kĩiyũru. Aya arabu rĩu oko nĩ athuri rĩngĩ nĩ ũkũmakora nĩ hingo marathi kahinda nawe nĩ hingo ũrathi kahinda arabu kwĩna ciana irathiĩ no kĩoro gĩkĩ rĩ nĩ gĩtũmaga nginya customer cibane ta irora tondũ nĩ kĩnungaga mũno na nĩ ta kĩiyũru no gĩoka kũrutwo nĩ kĩaremire no cioro iria igũkũ itibũthĩkaga na kuna cioro njerũ ciakĩtwo igĩrĩ gĩkĩ gĩa kathatũ nĩkĩo kĩthiagwo no nĩ kĩnungaga mũno. Tũthiaga kwa athuri kũu thĩinĩ athuri makĩthi cioro tũrabenganĩra kũu makiuma nĩ tũratonya na ũcio nĩ ũgwati tuwakerĩ maĩ bara marĩ manja nĩ marengiro rĩu ũtangĩthi kũu kwa athuri thĩinĩ ndũngĩbũthĩra maĩ. Cioro iria citũ rĩ twekĩrĩirwo maĩ mwena wa athuri rĩu twauma kũrĩa cioro-inĩ citũ rĩ tũkaga gwĩthamba kũu woka gwĩthamba rĩ ũrakora mũthuri agĩthuguma ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ mũthuri ũkwamba gweterera kana nĩ atĩa we ũkauma na gĩko gĩaku kũu ũgacoka ũkorwo kwendagia nyanya ciaku gĩko-inĩ. Na thoko ĩno ĩna kathĩna tondũ na akorwo nĩ kĩrĩa nĩ thitima nĩ twatinĩirio tũna bakuhĩ mĩeri ĩrĩ ĩtarĩ bago na no tũgataga kwanja tũragatithio mũthenya ciringi 30 na tũtirĩ twareberwo sakiura ya kuonania atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũgata mũthenya 30 kana kũgatithio mũthenya tondũ tũgataga ciringi 10 o mũthenya rĩu tũragata o mũthenya ciringi 30 o mũthenya 30. Kwaga thitima nĩ kũratu affect tondũ rĩrĩ tarĩu andũ maingĩ nĩ maratua me mawĩra-inĩ maumĩra bwainĩ rĩngĩ watinda thoko ũtekwendia waumĩra bwainĩ rĩu customer agĩũka ũcio wa bwainĩ ũgakora nginya ndarona kĩrĩa angĩgũra tondũ kwĩna nduma na gũtirĩ na ũtheri.
niguo kurathie na mbere kuria mwena wa Kirinyaga kuria ahuri biashara marauga makorwo magithondekerwo thoko ciao na makorwo magikirirwo cioro na makorwo makiheo utheri thiini wa thoko. Tume hau tuthie kwi mundu gwitwo mwandiki witu wa mohoro Asiba uria wi kuria Protection Center Kaptembwa Police Station. Asubuhi njema Asiba, naona mvua imekunya pande huo, pengine utuelezee ni yapi yanayojiri pande ya Kaptembwa? Na mlivyosema ni hakika kwamba tangu mwendo wa asubuhi tumekuwa tukishuhudia mvua ambayo imekuwa ikinyesha. Niseme tu kwamba tangu mwendo wa asubuhi mapema hivi, na tuseme tu kwamba hiyo mvua haijaweza kuzuia lolote, kuliko ni katika niseme tu kwamba katika kituo hiki cha polisi cha Kaptembwa, ambapo wakati wote kutokea sasa hivi kutakuwa kuzinduliwa rasmi kile kituo tu cha kuweza kuwatetea watoto, na niseme tu kwamba kuweka haki za watoto na zile madidi za kijinsia. Na moja kwa moja tutakuwa tukijiunga na yule mseme tu kwamba moja kwa wale waandalizi wa kongamano hili au washa hii aweze tu kuzungumza nasi na tuambie mambo kama yepi watakao kwa tunashuhudia katika siku hii ya leo. Njoo tuseme karibu hapa hivi. Pengine njoo hapa hivi. Njoo hapa hivi. Ukianza kwa kujitaja tuambie pengine hali vipi kufikia sasa hivi? Kwa majina ni Caroline Nyamburanganga, program manager wa Women's Empowerment thini wa organization yetagwo Trokea, na umuthi twi haha nigetha tuhote kuhingura project iretwo Kaptembwa Gender and Child Protection Unit, na niyo irihotaga kunyita cases cia gender based violence iratuika reported guko Kaptembwa thini wa police station iyo. Hau niho turikoragwo na officer wa ku receive cases icio. Hebu tuambie tu kidogo hali kama hizi zimekuwa vipi, kesi kazi ngapi zimeweza kuandikisha, na pengine kwa mwezi ni ngapi, na iwapo mtaweza kutuambia pia changamoto ni zipi mnazozipitia kama kikundi cha kuweza tu kupambana na hali kama hiyo? Mwaka ine tawa 2019 tukirora statistics kuma thibitari na police station nitokoragwo na cases makiria ma 100 o mweri iria iratuika reported guku Naikuru thini wa matura tofauti, na cases icio tukoraga ni ta cia rape, defilement, uhoro wa gender based violence, atumia kuhurwo ni athuri yao, na uhoro wa ciana kuhinyiririo, na mathina mangi maingi makonainie na uhoro wa sexual na gender based violence. Hebu tunajua kwamba kesi hizi mingi zimeweza kupelekwa kotini, wengine wakakosa kupata ile haki. Tunapojua kwamba tuliko hapa sasa pia ni ile sehemu ya vitongoji duni katika mmoja wake katika jimbo la Nakuru, ni mbinu zipi mtatumia kuhakikisha kwamba wale wanaoleta malalamishi kama hayo wameweza kupata haki, na pia katika vitongoji hivi kesi zote zimeweza kuripotiwa na kuhakikisha kwamba zimeweza kushughulikiwa ipasavyo? Thini wa bũrũri witũ wa Kenya twina sheria kana watho uria wikiritwo ni undu wa kuhota kurugamirira macira ta maya hindi iria matuika ma reportwo na the biggest law area twinayo thini wa bũrũri witũ etagwo Sexual Offences Act ya 2006 o hamwe na constitution ni cire in place ni undu wa gutake care ya maundu macio. Na thini wa muradi witũ twina mawakili na andu metagwo paralegals, wira wao ni guthie macinani makahe andu information, na hindi iria andu ma report macira mau ni ukuheo legal advice onogie na mundu wa gukurugamirira igoti-ini. No ihoya ritu ni atiriri, macira maya ri no tuhote kumarigiriria ona matahapenete ithuĩ thini wa matura maitu, no tuhote guikara na thayu na wendo, ni tondu tungikara na thayu na wendo ona tutingikinya handu ha andu kunyita aria angi kia hinya. Maundu mau ma sexual violence tutingihota kumona, koguo turahinyiriria muno mwena wa kugiririria kana prevention. No hindi iria hahanika twina mawabici ona mawatho na magoti mararuta wira ni undu wa guteithia survivors of violence. Niseme tu kwamba swali la mwisho kwako, ni kesi ngapi ambazo mmeweza kupeleka kotini na mzipi ngapi mmeweza kufaulu katika niseme kwamba hatima kesi hizo? Thini wa miaka the last 2 years nitukoretwo na cases makiria ya 200, na thini wa cases icio no juge Nakuru County ni koragwo special tondu ni marahota kuharakisha ma cases mau nigetha magathie na ihenya gukira the normal rate, na no juge twina over 59 convictions, successful convictions cia andu mareketie kuohwo ni undu wa kuhota ku perpetrate sexual violence, rape na defilement thini wa county ya Nakuru.
Haya basi, mlivyomsikia huyo ni Caroline Ng'ang'a ambaye ni manager wa niseme tu kwamba anasimamia kitengo hiki, akiweza tu kutuambia kiundani mambo kama yepi ambaye ameweza kuyashughulikia kwa muda chini ya miaka miwili. Wameweza tu kushughulikia zaidi ya kesi 200 na kati yake hizo 200 wakiweza kufaulu kesi angalau 59 ambazo zimeweza kwenda na kukamilika niseme tu kwa njia nzuri ambayo waathiriwa waliweza kupata haki. Tutazalia tu hapa kuweza kutengeneza niseme tu kwamba taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye, ili kwa mtazamaji wetu aweze kujua ni lipi litakalojiri katika zoezi hili nzima. Kwako studio, langu jina Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba, tunashukuru sana kwa kazi njema ambayo mnafanya, na pia tunashukuru sana kwa ambavyo mmechanganya ndimi kwa umaarufu zaidi. Tunasema asante sana. Mwadiki witu Evans Asiba kaunti ya mwena wa Naikuru kuria kurahigoro kurarugurio wabici wa borithi-ini ya kundu gwitwo Kiambu Police Station ni undu wa gukorwo makirua na maundu megie kunyitwo kwa hinya kwa atumia na andu aria angi matangihota. Ni tugukorwo tugithii na mbere na guthikiriria na kumenya uria kurathii na mbere mwena ucio wa Kiambu. No tugithii na mbere na maria marathii marahanika rucini rwa umuthi runyanjara rwa nyamu cia githaka rwa Lewa kaunti-ini ya Meru ruri na kieha gia gukorwo rucini rwa umuthi munyi igiri muthemba wa Southern White Rhino iria iracemanirio ni agwemi na gutunyo hea igiri na gutigwo nyamu ici ire nguo. Agwemi makuratuika maraingirire mihaka-ini ya runyanjara ruru mehithanitie na gutharikira nyamu ici iria kwa ihinda riri cigitwo gatagati-ini ka nyamu iria ire ugwati-ini munene muno wa kugwemwo. Kwirwo ati ria muico ugwemi uyu kuhanika runyanjara-ini ruru ni miaka 6 mihituku, na unyitaniri wa maabitha a borithi ruhonge rwa KWS ni rurathie na mbere na kurumanirira na makinya ma ekwirwo gutigirira ni maikio ngono na ihenya o ta uria kwahoteka. Maya mahanikite thiku imwe tu thutha wa ekwirwo aria maronekanire video-ini iria yonekanire nenda-ini cia ukinyaniria makiuraga njogu mwena wa Meru kwambiriria guikio ngono umwe kwa umwe na umwe wao gukinyio igoti-ini muthenya wa ira. Ni tugukorwo twikurehera ndeto na kinyi tugithi na mbere na thaa mugwanja mohoro maitu ma thaa mugwanja Jabawira. Era muthuri wetagwo Simon etaune njue ni mautite wira munono wa kurumirira ni acio makiuragite munyicio na twena muthuri engineer John Mugwe niwe mutari wa gisiasa kuri muthuri Nyoro rwa twite muthenya wa ira, na ninge twena CC wa sports na thina uria wi Kiambu ukire munene na wakorwo waheherera ati ni makuhingiire wabici riu uri wabici karungo kana waingatirwo. Reke njuge itaramba gucokia kiurio kiu kia ofisi tondu he kaundu mukwaritie hau kabere kenge United for Kiambu nigetha njoke njokanirie icio ciothe tondu wega kwambiriria uhoro haria kihumo mugana utukana makubitray. Reke ngwire maugaga ni manyitanire no matiugaga uria manyitanire tondu ni ndareho kiambiriria-ini tondu governor Waititu baba yao agiuka ni twamweru kamire Kiambu nigetha thia karugame kabete koguo mumunyiti guoko ona nini ni ndi muwi muno nikio ndugama nake tondu murata wakwa na twaikinya haria ni anjirie ni ngarugama gite kia governor na karungo kurigana na uria uteteirie andu a Kiambu ni ndirona no utwike deputy wakwa na ni ngitikira nduike deputy wa Waititu governor wa Kiambu county. Riu tuikarite tukiambia campaign tutari turatangatha karungo no gutwika deputy ri kwari magavana mangi matano mathia kurugama no mwe wao ni John Mugwe na ndakara ni kumuona haha meka mathabu mao haha ri makiona kiao gitieria kiao gitieria kurigana uyu ni governor Kabogo, uyu ni Waititu, uyu ni Nyoro, uyu ni Akulini, uyu ni Mugwe, makiona kiao gitingiria magicaria Waititu makimwira kurigana uria turona ni tunyitanei nigetha turiei tucoke tuthie tugayane maundu uria kuhana metire Waititu ni ngitigwo nja wa murango makiingira thiini ni ndirakirugama kia governor ndi deputy we guwa mondo ni ngikuite kamondo haha ndigitwo haha nja mai makuria thiini ri Waititu akinjita keheri-ini akijira andu amarauga tunyitane na maiga tunyitane ri no nginya tugayane ite na ni morota ite ici igiri kimwe kia governor na kimwe kia deputy
Waititũ akĩnjũria korwo nĩ niĩ we rĩ, korwo we nĩ niĩ rĩ, no tũneane kĩa gavana kweri. Koguo ngwenda tũneane kĩa deputy. Tunengere andũ arĩa. Tunengere andũ aya nĩgetha magĩũke tũnyitane. Ngĩka mathabu makwa ngĩona to aigua makĩaria rĩ, niĩ ngĩeherera gĩtĩ. Nyoro nĩkĩo aheirwo gĩtĩ kĩu kĩa deputy. Kĩu kĩarĩ gĩakwa. Na nĩkĩo atarenda kũnyona harĩ tondũ nĩaramenya ũgĩ ũrĩa ndĩnaruo na maũndũ marĩa ndĩnamo no hote gũtongoria Kiambu County. So manyitana rĩ, tũgĩkĩingĩra United for Kiambu ngĩmwĩra rĩu ngĩkĩmera reke ngwĩre rĩu gavana tondũ nĩ mwakĩona nĩ mwanyitana ũguo rĩ, niĩ kĩreke thiĩ gĩa senator kĩrĩa ndendaga kuma tene ũtanoka. Nĩkĩo ndanĩrĩire gĩtĩ gĩa senator ndĩ mũcerere. Ndanĩrĩire gĩtĩ gĩa senator ndĩ mũcerere biũ nĩ ũndũ wa United for Kiambu. Na tũkĩnyitana tũkĩambia gwĩka campaign. Tweka campaign. Mũkorwo kĩrori kĩmwe. Ni mũgwa tũgĩkĩte campaign nake mũno na acio angĩ othe. No rĩrĩa manjikire kĩhimbirania hĩndĩ ya nomination. Ndagwa gĩtĩ kĩa nomination. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũranirwo na othe. Tũkĩũranwo na gavana Waititũ, tũkĩũranwo na Nyoro, tũkĩũranwo na Mũgwe, Aquirin na Akuyo. Aquirin no. Arũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana. Rĩu acio makĩambia kuga nĩ Jubilee. Karũngo karĩa gokĩrĩirie gĩtĩ kĩa deputy. Gagĩtwo matawa-inĩ. Gagĩtwo Idi. Niĩ ngĩthiĩ independent. Kũu twagoca twahũra ndarama tuoka ndagĩa kura 250 ndĩ wika. Andũ a Kiambu 250 matiiguire ũrĩa Uhuru amerire, matiiguire ũrĩa Ruto amerire, matiiguire ũrĩa Baba yao amerire, matiiguire United for Kiambu ũrĩa amerire, maiguire Karũngo gegaika. Hĩndĩ nĩ gĩthurano kĩnene. Kĩnene 250,000. Ũngĩka mathabu maku ũrora kĩharo gĩa Kasarani kĩiyũrĩte maita mana no gatigia andũ 10,000 a kũrũra kũu nja. Rĩu ũrĩa twathire harĩa rĩu niĩ kura ciarega kũigana niĩ ndetĩkĩrire tondũ niĩ ndiendaga kũrũĩra ũnene. Na nĩkĩo ndaiganĩrire nĩ wahoto. Ndaiganĩrire na ngiuga atĩrĩrĩ ti niĩ ndorwo nĩ gĩtĩ nĩ andũ a Kiambu morwo nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ ngwĩheanĩte. That is my mona hihi ndũrĩ na ũritũ wega. Rĩu niĩ ndorwo tondũ ũrĩa mekire arĩa maire kura kana arĩa macigire kana ciaga kũigana rĩ, niĩ ngĩtigwo ndĩrĩ o Karũngo ndĩ harĩa ndĩ. Koguo nĩgetha tũke haha United for Kiambu rĩ, mathondeka thirikari na matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩtwĩra nĩkĩo ndĩramaturanĩra othe nginya gavana Waititũ ngamaturanĩra othe mathire magĩthondeka thirikari. Mũgwe akĩheo gĩtĩ gĩa CC wa bara, makĩgayana ũcio ũngĩ deputy, ũcio ũngĩ akĩrwo nĩwe ũrĩhoyagĩra county. Niĩ ndaikara nja mwaka mũgima gũtarĩ mũndũ ũrĩ weciria Karũngo ũrĩa rĩ kwahana ona gakandi ga thimũ gũtirĩ. Mũgwe nĩ ahũragĩra thimũ no tũmĩro kaya time acona ndirenda nĩ marutĩre ndauga mwaka ũcio ũmwe mwaka ũcio gũtiri no rĩ tũkĩaragia reke njoke ndĩkie tondũ ũhoro wĩ haha. Rĩrĩa maruta wĩra mwaka mũgima rĩ, gavana aririkana Daudi Wĩrũru Karũngo anjĩta na kĩrĩa gĩatũma njĩte rĩ nĩ tondũ cici ũmwe wake ũyũ wĩ haha Mũgwe rĩ nĩ aremwo kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mũbuta wĩra. Rĩu abutwo wĩra rĩ, rĩu Mũgwe ugaga kondioire wĩra ũcio rĩ, rĩu gĩtĩ kĩngĩ tũire vacant. Niĩ na nĩngiuga tondũ ndeterwo wĩra rĩ, ũithĩ ndakĩhetwo mwaka. Ndwarĩ minister wa bara we? Ndarĩ minister wa bara thikũ igĩrĩ. 2 days. 2 days. Ũrĩa gwathire rĩ gĩtĩ kĩa Mũgwe. Tigiake nĩ gĩtĩ kĩa bara ona ningĩ kiuma kũgĩa ũngĩ. Atakĩrĩ gĩake. Nĩ arutĩtwo nĩ arutĩtwo nĩ atuĩkĩte nĩ aricabwo. We nĩ arutĩte wĩra mwaka mũgima. No rĩu nĩ ehera gĩtĩ-inĩ. Nĩ eherio gĩtĩ kĩu atwarwo kĩa wota. Tabotige nĩ wega kuga maũndũ menama tondũ kwaria ma nĩ kĩndũ kĩega. Tondũ rĩrĩ andĩka nĩkĩo wĩna karamu ona tũkwenda rĩrĩ mĩandĩke nĩ tũgũkũhe mweke Mũgwe. Ndũkarakare mũndũ ndagakĩhenanie mũno. Note point ĩyo ndaria tondũ haha ko wĩ mũciĩ rĩ nĩ kũgĩa na mweke wa gũcokia kwaria haha. Rĩu niĩ ndaheo wĩra rĩ, Mũgwe nĩ athire igoti-inĩ o Mũgwe ũyũ akĩrũgamia niĩ gũthũrimwo kana kũvetwo nĩ assembly nĩgetha ndikaheo wĩra ũrĩa rĩu ndeterwo wa Kiambu County. Na igoti rĩkĩrũgamia mweri mũgima. Niĩ ndĩrĩ o mũciĩ ngiugĩte ndĩrakĩonete wĩra kamweke ga kũrutĩra andũ a Kiambu wĩra makĩrũgamia. Igoti rĩakiuga ũhoro nĩ ũgĩthiĩ na mbere ndaheo wĩra. Wĩra wakwa ndaũruta wega
na ndauruta na njira ya kwenda gucenjia to ni ndirenda kuria ni ndirenda mbeca to ni njui na tigwitigira DPP ndakwirite ha tigwitigira Haji tigwitigira ni uria nderetwo tondu ngiria kindu kia muingi na muthini ciana ciaku nicio ikareha onaga ikinyua bangi urigago ni kigwathire na mbere igaitaruta no ni mbeca ya muthini ure warire kugutio ni nyendete muturire wakwa na wa ciana ciakwa ngiuga ngurutira andu wira ngiuka na mibira ya Super Cup kindu kinene kia mamakirie hindi yo gukinyite hau hothe ri tiho mathugunda karungo wathangwa haguru na mucio niyo ngwiciria ni mugwe wandikite eha ne gutwira wa kuhagura karungo wathangwa tondu ena machungu ndoire gite ona atari ni ndoire ki na tikio njikareire twi haha tuikarite thi wa kuruta wira uyu ri ndathi igoti-ini we riu ni ndarugamia matikandute igoti ria ruta order otorera rutite order ya mugwe hindi ya mugwe ni marugamirie ni ndarehe order marega kurugamia mathie na mbere kogo no menengerete nyoro iri netwo assembly na speaker na clerk na tondu Kiambu kwina siasa nyingi ni horu ndirenda tukiri nikio kwina andu mabitie kuhuthira mawatho makahuthira mahinya kwina impunity imwe nene ati hindi ya mugwe ni marugamitie no hindi yakwa matingirugamia so kiuria kinene kira kiona nikio rutu agirirwo kwariria maundu maya ri mugwe uyu ikionja mabanga uria mabangite Waititu tondu cio Waititu ndienda kwaria tondu ndari haha no maundu maria ritwo ana ya maundu maria ritwo ana kuwa mbeca ni ndahanaga ta ngwitikia nginya riria onani manjorotire makiuga ona we waho riu ngimenya angikorwo ni ndaigirirwo ndamenya hatiri kindu kia muingi ndite ri no ko niguo mareka na niguo mareka tondu mugwe na andu aria angi ni njira maretha cia gucoka umwe ni nyoroka ndiretigira ni njira maretha cia kwiyethera iti murie kana ndanoka na ngari ya county ndaratwarithia ngari ya county uyu 22 CG ngari ya county niwe nayo murie amionete atia nari mufute wira no etiko muigira twamuigire ha negucokia yes ngari yo aratwarithia ya county ri ni office ndatwarwo political advisor ndaheagwo ngari ya county andikitwo no political advisor andikitwo no na watho section 32(4) of the County Government Act yugite governor deputy governor ndagiriire kwandikana ndagiriirwo kubutana ndagiriirwo kwa appoint aratulire ni acting governor Luiso nicio cia gwithondekera deputy governor wira wake ni uriku deputy governor wake ri thiini wa thirikari deputy governor and I'm telling you now deputy governor no uria rirwo ni governor kogu Waititu niwe governor Waititu niwe governor na nikio majikia ja mauna watho ri mandikire governor Waititu makimwira ni twaingata karungo ta musainira marwa inuke governor aramandikira aramwira ndi kumusainira tondu na maundu mau maraigwa ni iyite ri na maundu mau maraiga ni aremetwo ni wira ri ni supervisor wake kai mara control bugwe waya ni ai ndumuria atwarithia ngari ni kina karega kunyitwo ngari ya county tatareke tugucokina thuthoro hanini njenga he kire turoririe mugwe ati United for Kiambu yendaga tu o kuingata kaboko ndiare na agenda no twire horo wa governor Waititu twari na agenda tondu ni twaragira nikio ndetikirite gutuika deputy to ni ndonete kioneki giake ari na kioneki agenda yake yari guka guthondeka economy ya Kiambu County na kweheria andu njohi na nikio ambiriirie na nyamo ya Kasoba na kweheria andu tondu uria kuhana kahindini gaka ri mundu wothe wi Kiambu County na nikio ndiramaka muno kuigua ati aria mandikitwo enforcement officer aria mandikitwo casual ati mabutwo wira ati nigetha macoke kuria mathie makanywe njohi na makurirwo aingi kuma maundu-ini ma idleness yake ari ya guka kwageria Kiambu na tondu ni okire na reke ngwire mundu nda nigetha no nginya uhuthire strategy ciothe nigetha uhotane ona Uhuru manyitanire na deputy nigetha mahotane Ruto koguo aya moka akimere ake anjiraga atiriri riria mundu onekete ta homa muno ri ungimunega atiri ni wakorwo wamuteithia muno riu amokire mahumite akimaneki no maingira mokire kugayana na nikio wiguaga co governor and I can tell you today ni ndaugite kugie na launch ya deputy governor wa Kiambu riu metikira na makiuga Nyoro niwe deputy ngiuga no nginya twike launch ndo ndagiria micemanio twike launch ya deputy governor andu othe mamenye deputy no Nyoro himself he said I'm not a deputy I'm a co-governor thina wao ni ucio tondu matiathomire katiba magitaukirwo wega matiathomire na nikio mokire magairwo iti othe wenda kunjira Kiambu ni kwagite andu angi mangiahirwo giti
marenda kwehe koguo no makorwo aingĩ amwe rĩ motion ĩno ya kũingata Waititu rĩ nĩ tondũ nĩ marona matirĩ na mahinya rĩu rĩ mũndũ mũũgĩ wega rĩ Waititu erirwo ndagakinye Kiambu na ikarĩte hakuhĩ rĩu mĩeri 6 atarĩ oka mamũgĩra kĩenja angĩkorwo nĩ metĩkĩtie Waititu tondũ ndaroka nĩ ikarĩte rĩ Waititu ndũrĩ wamuona ofici rĩ marauga nĩwe thĩna nĩkĩ na ũyũ ũreita acting ofici nĩ ũrathana bathi hingo ĩrutwo magũrũ ndĩgathiĩ gũkua andũ arĩa mena marathiĩ maombolezi nĩ ũrauga Karũngo ngari yake nĩ etio nĩ ũranĩrĩra ofici yakwa nĩ hinge rĩu ndũrĩ na ofici nĩ ofici yakwa ndĩrathiĩ ona rĩu ndĩmahete nginya Wednesday makorwo matamĩhingũrĩte rĩu nĩ niĩ ngĩrutagĩra wĩra rungu rwa mũtĩ ngathiĩ kũiga metha yakwa na ite hau gate-inĩ ya Kiambu County njuke njĩre andũ rĩu ũkai ndĩmwĩre ũrĩa rĩu tũgwĩka tondũ ofici na mahingaga ũtukũ nĩ iguoya tondũ ndũngĩhinga ofici ũtukũ atĩ ndoka ndaikia cabi ngaigua cabi yakwa tetarahingũra ngeta secretary taikia yakwa no ndĩrahingũra wakĩrigwo kaĩ motion wahĩtũka gũkũ roko ikĩrĩ mwaragia na Nyoro reke ngwĩre na motion ĩyo ĩrarehwo ĩna kaũndũ kaugĩte ũhoro wĩgiĩ incapacity na nĩ ndakwĩrĩte haha mũthenya ũcio ũngĩ incapacity nĩ ũndũ wa meciria na motion ĩyo ĩrĩa ĩrehetwo niĩ ndikwenda kũmenya arĩa mararehe na ũrĩa maronire ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa watho ugĩte ũngĩthoma standing order 85 ya county government ya county assembly of Kiambu yugĩte atĩ ũngĩgekũĩrwo wĩna incapacity ũngĩgekũĩrwo nĩ ũthiaga short nĩ ũrũgaga kana wĩ wa kanyuge mũthemba ũngĩgekũĩrwo MCA magĩrĩirwo gwethana MCA a quarter of the assembly only andũ 23 ĩtondũ gũkĩgũrũka nĩ mũndũ agũrũ na nĩ ngũiguĩte mũkiuga kũgũrũka kwa hĩndĩ ya heho na hĩndĩ ya mĩthuka kũngĩgũrũkwo rĩ mũndũ nĩ akomenya mũndũ agũrũkaga atĩa kũrakara narua atĩ gũtirĩ mũcemanio ũrĩkaga ũtarakarĩte we nĩ wathiĩ you have a problem atĩ nĩ mũcemanio nĩ ũkũnyuguta thimũ ũringe rũthingo atĩ tondũ nĩ wahũrĩrwo thimũ mũno you have a problem but ĩyo nĩ wĩra wa ndagĩtarĩ rĩu ngwendaga gũkũhe ũhoro wĩgiĩ ũrĩa watho ugĩte MCA aya mangĩhĩtũkia Chief Justice Maraga athondeke kamĩtĩ ga gũthũrima kana nĩ mawĩ mũgũrũki tribunal kamĩtĩ gake ga gũkorwo na marigĩtarĩ atatũ nĩge gũkorwo na wakiri ũmwe amĩte kana andũ qualified rĩu ndiugaga hau batĩ ugĩte ndiugaga gũkorwo wa biti shamba marigĩtarĩ atatũ wakiri ũmwe na mũndũ ũmwe ũrũgamĩrĩire ũcio ũrerwo ndarĩ na mũtugo mwega na ti gũthura family yao ithure nĩ ũkĩrĩ mũgũrũki wake hota ũkorembo nĩ gũthura koguo family yanyu ithure kamĩtĩ gaka gũke gathuthurio ũtwarwo Mathare ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ riboti ciothe irehwo ũngĩrathiĩ Mathare no ti ome ũkiuga so rĩu ndagĩrĩirwo kũ-educate atĩ this is a ground enough to remove somebody no nĩ kĩndũ gĩgũthuthurio nĩ marigĩtarĩ no mũndũ ũyũ ũrarehete motion arauga ararehe motion because nĩ ararorete maũthĩ ndũngĩgĩkorwo wĩ mũrakaru 24 hours that is depression hatirĩ handũ ũgathiĩ ũtheke rĩu ũrĩa ndagĩrĩirwo gũkwĩra Kiambu no nginya tũikare thĩ nĩgetha rĩu twarĩrĩrie tondũ ũrarega ũrĩa marenda magakwanĩrĩra wĩ mũici rũgamĩra hau warega rũgamĩra hau Kiambu kwĩna mbu na nĩyo tũrenda kũmĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene